Gũkũ nĩ kauntiini ya Siaya na kũgĩa na giikaro gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ metha njĩra njerũ cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrorana na arũrũngani maya mokĩte rĩrĩ kaunti ĩno ĩhana ĩkoretwo ĩkĩonekana kũhutio na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ya gũtetia gĩtabanio. Ũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kuuga atĩ arũrũngani marĩ na ihoto ciao cia gũkorwo makĩrũrũngana thengia ya kana magĩũkĩrĩra na njĩra nene kũhũthĩka kwa hinya mũkĩru. Ũkĩrĩ ũguo nao arũrũngani kana Kenya nĩ morĩtio mathiĩ na mbere na kũiga thayũ, kuona atĩ no maabithaa borithi matingĩtĩkĩra kuona ũthũkangia wa indo ũkĩhanĩka ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Waithĩrĩro wa Njoroge aratarĩria. wa mirurungano iria irari kuo kiumia kihituku bũrũri-inĩ, Minista wa ugitiri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Raymond Omollo nĩ agĩte na giikaro na maabithaa a Bondo kaunti ya Siaya na ugitiri. In terms of injuries to officers, and it is something that we cannot allow to continue, because if we stone police officers, if we burn police vehicles, if we vandalize police stations, the question I would ask any other ordinary Kenyan or anyone is, where does that take us? Because naturally, if there's a the first point of call will be a police station, will be a chief's camp, so that you are sorted out. Augite gitumi kiao gucemania ni undu wa mioyo iria yorire kiumia kihituku oro undu umwe na uthukangia wa indo. Make a special appeal to our leaders that we need to, so that if you are going to demonstrate or if you are going to ask Kenyans to go out and demonstrate, let's follow the law. It has to be peaceful. The police must be notified. We need to know between what time and what time are you doing your demonstrations, and for how long, and how many people. And as we do that, where your rights stop is where the rights of the others who have a contrary opinion begin. Commissioner wa Nyanza Flora Moroa ni ugite mucio umwe wa cibono akorirwo githarikirwo ni ekinae. Ni ongereire na kuga maabithaa 48 nio matihangi andu kiumbe 17 magikorwo magitharikirwo na ngari cia borithi 14 igithukangio. One of our homes burnt down by guards. I believe the rest of the chiefs, particularly in this region or this particular Bondo sub-county, may be afraid. 11 of our police stations were attacked by demonstrators last week. We had 48 police officers who were injured during that time. We had 17 members of the public who were attacked or injured. 14 of our police vehicles were damaged by the rioters during that moment. Handu-inĩ ha Muthingi TV, njĩtagwo Waithĩrĩro wa Njoroge.